Rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere gũkaya nĩ kũhatĩrĩrĩka rĩrĩ biacara ciao ithiĩte na mbere kũhingwo na ingĩ kwaga umithio, mũingĩ nĩ ũrĩtie ithimi cia mũrimũ wa Covid-19 kũrehwo matũra-inĩ na kwaga kũrĩhio. Ũrĩa county government ĩngĩka nĩ ĩgerie kũrehe services cia gũthima andũ hakuhĩ na harĩa restaurant icio cikũhingũrwo na magũithie thogora, tondũ county nĩ tũrĩhĩtie license na ĩgacoka nĩ tũrĩhagia marũa ma health, yagĩrĩire ĩrũgamĩrĩre maũndũ maya me mothe, nĩgetha rĩrĩa mũndũ arathiĩ kuoya medical yake kũrĩa thibitarĩ agathimwo hamwe na Covid-19, ĩgakorwo ĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũndũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Lari John Mburu, akiuga harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrutĩtwo nĩ ambunge no kĩhũthĩke gũteithia mũingĩ na kwehererio marĩhi maya na indo cia gũthima mũrimũ ũyũ ikorwo hakuhĩ. Tondũ hatirĩ hĩndĩ ũngĩkĩra mũndũ gĩcagi ndarĩ na gĩa kũrĩa, ndarĩ na gĩa kũnyua, ona kamask ta gaka ndarahota kwĩgũrĩra, ũcoke ũmwĩre atĩ nĩ ũkũmũrĩhia gwĩkwo testing. Aca, testing tũrera thirikari ĩgerie mũno tuone atĩ testing nĩ yekwo hatarĩ na kĩndũ gĩkũrĩhwo. Kwa ihinda rĩrĩ, ikundi citarĩ cia thirikari nĩcio ikoretwo ikĩnyita itemi rĩa kũheana indo itiganĩte ta masks na gũthima ũrugarĩ harĩ arĩa mahingũrĩte mawĩra mao nĩguo manyihanyihĩrwo nĩ guoya wa kũgwatania mũrimũ ũyũ. Organizations cihote gũkorwo na ka arrangements cingĩkorwo nako na thirikari, nĩgetha facilities ici na services ici cikorwo cikuhĩrĩirie Wanjikũ, nĩgetha mateithanie, nĩgetha biathara ciao cigĩcoke na makĩhote gũkorwo na thiringi mũhuko. Tũroria atĩrĩrĩ, mbia ici maratũmĩra na maũndũ ma cai, anga airtime, anga ndũĩ, kaĩ mbia ici thirikari mũtangĩtũrehera gũkũ? Mbeca ici ona mũtigatũne, mũtũthime, mũtũhe certificate icio cia kuonania atĩ no tũrute wĩra, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ. Mwĩhoko ũrĩ o kuo wa mawĩra gũcokereria ta mũtugo na mũrimũ ũyũ kũhuka, ona thengia wa thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.